Arutwo a cukuru wa Mamubi kaunti-ini ya Murang'a magicoka thukuru mangethanĩire na thĩna mũnene ũrĩa waya kuhotomia mathomo. Cioro imwe cia cukuru ũyũ nĩ ihobokete kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ciana citũ hamwe na arutani marahũthĩra cioro iria nini tũrĩ nacio. Tarĩu ciana no ithiĩ igwe kĩoro-inĩ kĩrĩa ona hygienically nĩ tũkuona maũndũ macio nĩ magũtũ affect. Na kuona cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo aingĩ, mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ arauga marecũrania ũrĩa mangĩhoya cioro kuma kũrĩ andũ arĩa mariganĩtie. Tũkinyĩte handũ tũkona ta tũngĩkĩra ciana citũ ithiĩ to the neighborhood tuone kana nĩ tũkũhoya cioro kuo, nĩ tondũ the population ĩrĩa tũrĩ nayo ratio ĩrĩa ĩrahũthĩra cioro iria in fact it is very high. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Sintan kaunti-inĩ ya Baringo arutwo matirĩ maracoka cukuru na nĩ ũmwe gatagatĩ ga cukuru 15 iria itahingũrĩtwo gũkũ. Muiyuro ũyũ wa maai arĩ kĩonereria atĩ cukuru ũyũ wahota gũikaranga ũngĩkahingũrwo arutwo magĩeterera maai maya mahwe. There are floods all over and the rivers are full, and particularly in the low parts of Baringo, Baringo South and the upper part also of Baringo South, that we have over 15 schools which are almost landlocked now, and rivers have flooded all over. Haitawezekana kabisa kwa sababu mahali watoto watapitia kufika shule hiyo itakuwa mbaya sana. So aomba tu serikali watafutie wanafunzi mahali pengine ambao wataenda kusoma wakifungua shule. Na kwa kaunti ya Kilifi cukuru ũyũ wa Kakuyuni ũrahũthĩka ta ũikaro kũrĩ arĩa mathamĩtio kwao nĩ Muiyuro. Mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ arauga akinyanĩirie gũcokia arutwo mĩciĩ kuona gũtirĩ kũndũ gwa gũthomera. Wanafunzi hawako, manake hakuna mahali wanaweza madarasa yako occupied. Walimu tuko, lakini sasa ni kama tuko half. Tukiingia upande wa watoto wetu pia tunaona wamehang, tuko hapa, hatuna vile ambavyo tunaweza rudi huko, maana hakurudiki, nyumba zilienda, kila kitu kikaenda. Watoto wanakuja hapa wanataka kusoma, pia sisi nasi tuko hapa. Watoto wetu pia wako hapa, hatujapata mwelekeo kwa tutajua watoto wetu watasoma kivipi au sisi wenyewe tutakaa makao gani. Gũkũ no kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩthararĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Aciari amwe magĩtigĩra kũrekereria ciana ciao gũthiĩ cukuru, magĩtigĩra mahota kũhobanĩrio nĩ kĩguũ. Ngĩribotera Inooro TV, Githomo wa Jihia.